Nĩ kwega. Ĩĩ, ũnjĩrire gũsmile nĩ gũteithagia mũno. Mũno. Ĩĩ, kũringana na wĩra wanyu. Mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, Esther rĩ, nũ? Esther nĩ director wa Beauty Point College kana Beauty Point Salon. Tũkoragwo kũrĩa town, River House. Ĩĩ. Koguo wĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa gũthondeka Gũtha- andũ njuĩrĩ, ũthaka. Ũthaka wa ndwara, njuĩrĩ, mwĩrĩ, kũrelax. Ĩĩ. No ndigũgĩciria Esther anjĩrĩirie na kwanjĩrĩria college ĩno ya beauty he harĩa aimĩte. Etagwo atĩa na aimĩte kũ? Ah, okay. Esther Wangari wa Kinyanjui nĩguo ndĩtaga. Nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Kitale, Trans Nzoia. Kũu nĩkuo ndathomeire na ngĩgĩũka taũni Nairobi. Ĩĩ. Ũtanoka rĩ, reke twambe tũrore kũrĩa wĩ kairĩtu kanini wa ũtũũro waku wawonaga ũhana atĩa? Na nĩ mũndũ tarĩu nĩ ndĩ kana kanini rĩ, ndangĩenda gũtuĩka mũtangathi, no he andũ ndĩrarora igũrũ. Wĩ kairĩtu kanini wakũraga atĩa? Ũrĩa ndendete, nĩ ndendete ũthaka. Ingĩona ingĩathire handũ tũthiĩte ũhiki, nĩndendaga kũmenya ũcio ehumbĩte atĩa, acanũrĩte atĩa njuĩrĩ. Nĩ ndendaga ũhiki, ndathiaga kũrora andũ mehumbĩte. Koguo nĩendaga ũndũ wa ũthaka, no ndiamenyaga nĩ kĩheo kana nĩ talent, atĩ mũndũ angĩruta wĩra na one ũtũrĩre. Koguo nĩ ũndũ nderiragĩria, no ndieciragia nĩ wĩra ingĩruta. Na wekorire atĩa rĩu nĩ waingĩra wĩra-inĩ ũyũ wa ũthaka? Okay, ndauma Kitale rĩ, ndokire harĩ njĩra ndaihu mũno ũrĩa ndokire. Kũrĩa ndokire, harĩa ndarandire rĩ, ũrĩa wa ũrĩa wa wanjoire Nairobi after gũthĩnĩka mũno rĩ, arĩ na salon harĩa Pangani, na ngĩigua kiuga ndĩ handũ harĩa ngiuga nĩ ndĩracoka gĩcagi, tondũ ndaga wa gwĩka biũ, nĩ ndathĩnĩka, ndaga mũndũ wa gũikara nake. O wambĩte ũkaima gĩcagi, ũgoka Nairobi gũcaria ũboco. Gũcaria ũboco. Wĩ kairĩtu kanini karĩkia high school. Ĩĩ, ndĩ wa mĩaka 18. Ĩĩ. Ũkĩona gũtirathiĩ ũrĩa ũrenda, ũkiuga nĩ ũgũcoka. Ngĩcaria wĩra ngĩaga, arĩa ndendaga manjarire wĩra makĩaga, makĩnjĩra njoke gĩcagi. O hwaĩ-inĩ ũcio nĩguo mũndũ ahũrire thimũ, like, anjĩtaga tata, akĩnjĩra nĩ arahingũrire saloon na nĩ arenda kairĩtu ka kũmũthambagĩria salon na kũmũthambagĩria tauro na kũmũhingũragĩra wĩra. Ngiuga ũcio, ngĩigua nĩ ndakinya. Ngiuga ũcio nĩguo ngwenda. Ngĩmwĩra tata ngĩnjoya niĩ nĩguo ngĩthiĩ, ngĩmwĩra ndakandĩhe, tondũ ndonahota kũndĩha njage kũ meet expectation ciake, abute ningĩ anjĩre njoke gĩcagi. Rĩu ngĩmwĩra ndakandĩhe, bora ahe irio na njige gwake. No ũhoro ũcio wa gũcoka gĩcagi nĩ gwatũmire ũgĩe na kĩndũ gĩa kwenda gweterera ndũgacoke gĩcagi? Ndigacoke gĩcagi. Niĩ ndendaga tu o njikare Nairobi, tondũ ndendete mũno gũikara taũni ya Nairobi, tondũ gwitũ gĩcagi nĩ kũndũ thĩinĩ mũno, mũtitũ-inĩ, kũndũ ũtonaga andũ. Rĩu nĩ ndona gũkũ at least ona ndona handũ ndĩrĩaga na ngethamba na ngaroka handũ, onokorwo nĩ wĩra ũrĩkũ, ndiamaindaga. Tũirĩtu tũrĩa tũngĩ twĩ kũrĩa Trans Nzoia tũiguage Esther akoragwo Nairobi. Nairobi, ũguo nĩguo ndendaga. Ona ti tũirĩtu tũiguage, o nyonage tu ndĩ taũni city. Na rĩu nĩ wakĩandĩkwo salon. Salon ĩno yahanaga atĩa? Nĩkĩ mwekaga? Yarĩ saluni nyinyi tu, kanini, ka saluni ka kĩndũ 20 feet by 10 feet, 10 na 20 ũguo. Rĩu nĩ mũtumia ũcio rĩu nĩ athomeire wĩra wa njuĩrĩ, oka rĩu gũthondeka andũ rĩ, customer hĩndĩ gũtiarĩ saluni nyingĩ. Wahingũra saluni, andũ nĩ mambagĩria gũka mũno. Rĩu niĩ rĩ, nĩ kũmũthambĩria andũ na kĩaga set kana kahaka chemical. No ũrerorera? No ndĩrerorera, no hĩndĩ ĩyo nĩanjĩra atĩ ona hĩndĩ anja ndanyina wa Nyuki nĩanjĩrire atĩ ndĩona wĩna kĩyo mũno, koguo ndĩrenda ũmenye wĩra ũyũ tũrĩrutaga nawe. Rĩu akĩanjia kũndutaga gwĩkĩra rollers, gũceti, kũhaka chemical. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ kũhingũra wĩra rũcinĩ rĩ, aceragwo nĩ ndakenaga mũno, tondũ egũkora hakire na ndaceti. Haija. Na ndaceti ũrĩa ndĩrorire agĩkaira. No nĩ ndendaga, ndaigua nyendete wĩra ũcio mũno. Customer arĩa moka rũcinĩ rĩ, makanyenda mũno, manyendaga mũno. Ĩĩ. Makĩanjia gũkwenda gũkĩra mwene. Mũtumu gũkĩra mwene ũrĩa, na nĩ kũnduta arandutaga. Hĩndĩ ĩyo no kũndu nĩ anduta kĩndũ 6 months kana 8 months. Rĩu customer acio makauga ndĩrenda kairĩtu karĩa kanini, ndenda arĩ kanini mũno. Esther. Esther. Ĩĩ. Hau nĩho rĩtwa Esther rĩanjirie rĩu gũkũra. Ĩĩ, gũkũra. Ũhoro-inĩ ũyũ wa ũthaka. Ũthaka. Ta rĩu he kairĩtu ke handũ-inĩ hau thaa ici kana karĩkĩtie thukuru gaikarĩte mũcano kahoro wa nginya kwanjĩrĩria ũhoro wa college ĩrĩa wĩnayo thaa ici na nginya wĩra ũrĩa mũraruta, he kairĩtu ke mũciĩ thaa ici karĩkĩtie thukuru karona ta gatangĩkinyĩra handũ. Wĩ kairĩtu kau kanini hĩndĩ ĩyo rũrarutwo gũthondeka kana gũthondeka njuĩrĩ rĩ, nĩwonaga tũgathiĩ ũguo nenehe ũtuĩke mũndũ mũnene? Ndionaga. Ndonaga tu nĩ ngaruta wĩra ũyũ na nĩ ngawenda na nĩ ũkandeithia ũtũrĩre-inĩ, no ndionaga ũrĩa ngatuĩka mũndũ mũnene. Ona ndionaga ta ũngĩgĩa na saruni yaku? Ndionaga, tondũ bata wakwa warĩ Nĩ ndona gĩa kũrĩa, ndona ha gũikara, na nĩ arabu rĩ ngionaga atĩ ũnene ta kwenda wĩra. Nĩ ndendete customer oka kũmũthondeka rĩ, nĩ ndaiguaga gũtinda ngĩmathondeka, ona ndaugaga ke gũtagĩtukaga tukaga tũgĩthondeka. Nĩ ndaenjoyaga wĩra ũcio mũno wa gũthondeka, tondũ ũngĩanjia gũthondeka njuĩrĩ, ũkona mũndũ okana njuĩrĩ njũru, ũkamũthondeka nĩ athakara, customer nĩ acimai, nĩ akena, ona mũndũ aiguaga akenete mũno. Rĩu nĩ ũndũ ũmũthĩ thaa ici ũrona customer rũcinĩ nĩoka ũngĩ, nĩoka ũngĩ, na wĩra wa njuĩrĩ ona ũguo ciandutaga, ona ũkorwo ndacokire ngĩthiĩ college, nĩ anjĩraga every time thaa ciothe customer aingĩra ũkamũthekia, ona ũkorwo na gĩkoro kĩũru we mũthekie tu, no na rĩu wamũthekia akona kairĩtu gaka nĩ kega, ona mũndũ wa ngoro njũru no agũkena. Rĩu mũgũtinda mũgĩkĩaria na andũ, ũkĩmathondeka, ũkĩmathekia, agathiĩ ũcio agoka ũngĩ. Koguo nĩ wĩra wa ndaenjoyaga mũno mũno. Na gũcemania na andũ aingĩ. Na gũcemania na andũ aingĩ, na kũmenya maũndũ maingĩ, ũyũ umĩte kũ, ũyũ ũrutaga wĩra ũyũ, aruta biacara ũrĩa, tondũ mũndũ oka ũhoro waku umĩte kũ, ũrutaga biacara ĩrĩkũ, koguo nĩ ũkũmenya maũndũ maingĩ mũno marathiĩ around Nairobi. Maũndũ ma mothe no nginya tũgakĩaria. Nĩguo gwĩragwo atĩ caruni kwĩ mũhahe mũingĩ mũno. Kwĩ mũhahe, no rĩu mũhahe ũrĩa ithuĩ twendete rĩ, ti mũhahe kuga mathĩna ma andũ kana kũmenya njuko. Ta rĩu college ũrĩa twabundithirio, niĩ ndabundithirio nĩ mũthũngũ. Mũndũ oka ndũkende kũmũria ũhana atĩa, ũhoro wa gwake, ũrĩa ti wĩra, wĩra waku hana atĩa, mũciĩ waku wĩ mũrathime ĩ. Rĩu anjai kwaria maũndũ ma kawaida, no ndũkae kwaria ũhoro wa atĩ mũndũ ũngĩ ũraiguire ndaiguire na gũkũ. Ũngĩanjia gũcukana saruni ĩyo nĩcokaga thĩ. Rĩu twakũrire ũguo, rĩu ona ta rĩu ngĩũka Beauty Point ndũngiuga mũndũ agĩcukana, tondũ rĩu tũmatutaga gũcukana nĩ ũndũ wa low class, no mũrũ tũmarutaga at least nĩ wega kũmenya mũndũ kũrĩa arutaga wĩra, tondũ ndũngĩmenya mũndũ ũcio angĩkũruta ha. Koguo nĩ ũcemanĩtie na andũ aingĩ bado ona ũrĩ wĩra-inĩ. Haya, reke rĩu tũke, nĩ warĩkia, nĩ wathoma mĩeri 6, nĩ warutwo gũthondeka, gũceta njuĩrĩ, warutirwo kĩ ũtanamba gũthiĩ college? Ũgĩthiĩ college wewe kĩ na kĩ? Already nĩ ndoĩ gũceti, na nĩ ndoĩ gũthambia, na nĩ ndoĩ kũhaka chemical, no skills nyingĩ ndioĩ. Rĩu ndarĩ hairdresser acio makoragwo rĩngĩ na kuma matũra-inĩ matathiĩte college, koguo korwo ndiathire college rĩ, ndingĩrĩ hanginyĩte. Rĩu haha ndathire college rĩ, ndathire ngĩrutwo nĩ mũthũngũ. Mũthũngũ makoragwo na standard yao ĩngĩ. Rĩu ũrĩa matũruta rĩ, nĩ ũrĩa makoragwo arĩ mu America, nĩ ũrĩa rĩu na kũu kũhana. Rĩu atũrutire, agĩtũhe skills, agĩtuonia ũhoro wa kũ-respect wĩra, tondũ rĩu saruni rĩngĩ tena kuma matũra-inĩ ona mũndũ arokĩra thaa 2 nĩ hĩndĩ arathiĩ wĩra, agĩtonia no mũhaka ũgatĩĩa wĩra waku, atĩ ona ũikarĩte no ũrespect wĩra waku, o ũrĩa mũndũ wa bengi arespectĩte wĩra wake, ũrĩa mũndũ wa mũndagĩtarĩ arespectĩte wĩra wake. Ũngĩ respect wĩra waku, ona korwo nĩ wa kwendia mboga kana kwendia nyanya kana ũrĩkũ kana wa house girl, wĩra ũcio ũngĩgũtwara kũnene mũno. Haya, rĩu wagĩthiĩ college, na waima college wokire wanjĩtie kwanjĩrĩria? Ndathiĩ college, ndathiĩ college mũtumia ũcio rĩu nĩ anyendire, akĩnyandĩka wĩra. Rĩu ngĩmũrutĩra wĩra mĩaka 7. Rĩu mĩaka 7 rĩ, nĩ akinyire handũ nake nĩ arĩ mũkũrũ hanini, rĩu nĩ ahingaga branch, arĩ na branch nyingĩ Nairobi, kaingĩ ahingaga. Rĩu ĩyo itũ akiuga nĩ arahinga ĩngĩ. Yarĩ ha ĩno yanyu ĩno gũkũ? Yarĩ haha Lonand Ngara Street. Nĩ arahinga ĩngĩ, yarĩ Insurance Plaza, na nĩ wonye Beauty Boutique ciarĩ nicio ciarĩ taũni iria cia hinya Nairobi cia kĩrathi. Akiuga nĩ arahinga ĩrĩa ya Insurance Plaza. Hĩndĩ ĩyo ndendete kũruta, ndauga ndikauma hau na ndauga ndikaiga wĩra wakwa, tondũ mũtumia ũcio arĩ mwega, nĩ atũheaga freedom na gũtũruta, gũtwĩkĩra meeting. Rĩu ndara na maũndũ maingĩ mũno through her. Koguo ona ũrĩ o thukuru, ona haha wathiĩ wĩra ũyũ wandĩkwo nĩ mũthũngũ ũyũ rĩ, ndũrĩ ũrarĩkia thukuru no ũrathoma? Nĩ ndarĩkia cukuru 6 months. Ndaiga gũthoma maũndũ mangĩ mategie rĩu. No ũrathi, tondũ ona thaa ici no thomaga. Gũtirĩ wĩra ũtangĩruta ũtegũthoma, tondũ one thing kwĩna competition. O mũthenya no mũhaka ũlearn kĩndũ. Ta rĩu nĩ nyendaga, nĩguo ndakwĩra nĩ nyendaga gũthikĩrĩria Inooro TV kana Inooro kĩrĩa Inooro FM rũcinĩ, tondũ everyday mũkoragwo na maũndũ mũratarana. Mũndũ wa gĩthikũ ici atĩ ũtũre ũikarĩte na ũrĩa woĩ tene, ta makawĩra nĩ ũkũgwa. Wendaga everyday nĩ wamenya kaũndũ kerũ, every morning nĩ wamenya, o hwainĩ wakinya ũkamenya atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ atĩa menyire ũhoro wa biacara yakwa, tondũ ũngĩaga kũlearn nĩ ũkũhĩtũkwo nĩ arĩa angĩ. Rĩu nĩkĩo Rĩu mũtumia ũcio nĩatũra onakorwo nĩ tũĩ wĩra wothe, every day nĩ ũrarana kĩndũ. Rĩu nĩkĩo ndamwendete. Rĩu auga nĩekũhinga, auga nĩekũhinga another branch. He mũtumia wĩtagwo Esther na mũtumia tawe. O taniĩ. Na mũtumia ũcio arĩ mũnene mũno, mũnene mu mu Mũtungu. Mũtungu, mu western. Western nĩ andũ mena muscles. Niĩ ndarĩ kairĩtu kahĩnju kanini. Rĩu niĩ ndĩna customer aingĩ mũno, na Esther ũcio na customer maingĩ mũno, na director nĩaigua nĩekũhinga, tũrehwo hamwe tũtukanio. Ngĩona he Esther ũcio oka haha na niĩ ndĩna customer, customer rĩũka akoria Esther ndamũthondeka, Esther ũyũ nĩakũndehera kĩ, nĩakuga nĩwathondeka customer akwa, okorwo niĩ athondeka akwa nĩ tũrĩhehaga kĩ conflict. Nĩguo ndathire kwĩ director ngĩmwĩra niĩ ndikũhota, ndona ndikũruta wĩra, tondũ tũtingĩruta wĩra Esther Wĩra ũmwe na wĩra kambuni ũmwe, ĩmwe. Nĩ tũkũhĩtania. Rĩu akĩnjĩra nĩ wega mũno na ndĩroragia ũrĩa o mũndũ o mũndũ akwanjia wĩra wake, tondũ na niĩ nĩnogete. Ngĩmwĩra ndĩrenda gũthiĩ. Nĩguo ndathire ngĩetha handũ, ngĩhingũra gacaruni kanini getagwo Beauty Point. Hau niho Beauty Point yambĩrĩirie. Gacaruni kau getagwo Beauty Point, na ndĩrenda kũmenya kahũthĩrire mbia cigana kwanjia? Okay, mĩaka 7 ndacĩtĩte 400,000. Koguo yarĩ Ũrĩa harĩa wandĩkĩtwo salon? Eh, ndacĩte 400,000. Ehe. Ah, rĩu mbeca ndacĩbĩte ngigua saruni ĩrendio. Nĩyo yendagio, yarĩ handũ ngoroba igũrũ, Beaver House, third floor. Rĩu mũtumia ũcio rĩu ndarĩ na skill, arĩ business woman, arĩ mũtumia biacara, ndathomeire wĩra wa njuĩrĩ, ndoĩ no saruni aigĩte nĩ gũtirĩ handũ ĩngĩ agĩthire. Rĩu ĩkĩaga wĩra, andũ a wĩra nĩ mamũthĩnirie, ngĩigua nĩ aramĩendia. Hau niho ndathire ngĩmĩgũra. Na mbeca cia gũcĩvu wandĩkĩtwo nĩ mũndũ? Hatirĩ handũ mũndũ wathire ũgĩkomba mbia kana kĩ? Nĩ kwandĩkwo Tondũ ũgacĩva? rĩu okorwo nĩ kũu beauty ĩtagwo Beauty Boutique. Ĩrĩa ya mũthũngũ? Ĩyo ya mũthũngũ ũcio. Ndarutaga wĩra kuma Sunday nginya Sunday, ndiarĩ off. Okorwo nĩ kanitha ndathiaga rũcinĩ, ngauma thaa 3, ngathiĩ wĩra afternoon. Tondũ ndendete wĩra ũcio mũno, ona ndathiĩ mũciĩ ndĩigua ndĩrenda o njoke saruni ngaruta wĩra. Yeah. Nĩ ũrangenia mũno tondũ nĩ ũranyũmĩrĩria atĩ gũtirĩ handũ mũndũ atangiuma. Wĩ mũtumia ũgĩkũra ũgakora ũreka ũrĩa wendete. He hena mathĩna ũragerera ũkĩanjĩrĩria biacara wĩ mũtumia? Okay, nĩ gũkoragwo rĩngĩ na challenges, tondũ rĩngĩ tuge tuge Nairobi, city of Nairobi, thaa ici gũkĩrĩ kwega tondũ building nĩ njake. Hĩndĩ ĩyo gũtiakoragwo maobici Nyũmba. maingĩ na nyũmba. Ũguo ũcarie nyũmba, rĩngĩ ũthiĩ ũgũre saruni ta ĩyo, ũkorwo rĩngĩ mũtumia ũcio arakwenderia saruni ĩyo rĩ, nĩ notice arahetwo athiĩ. Akwĩra, "Hester, ndĩrenda kwendia saluni na ndĩrenda mwene amenye, ndĩrenda ũgũre, yani ngũtware wĩke atĩa." Hĩndĩ ĩyo wamũnengera mbeca rĩ, ũgathiĩ kwĩ landlord akamwĩra gũtirĩ mbeca saluni, gũtirĩ, ndirenda wĩra wa saluni building yakwa. Mbeca icio nĩ ciora. Koguo no mũhaka ũkorwo wĩ mũhoi Ngai na kũgĩa patience. Reke coke harĩa wĩ kairĩtu kanini rĩ, ũngĩairire mũndũ ona wera mũciari waku ũrenda gũthomera wĩra wa saluni rĩ, akwĩrie atĩa na Jonathan hĩndĩ ĩyo tarĩ secretary ũyũ endagwo? Ya, hĩndĩ ĩyo gwekaga kwarĩ wĩra wa ofici, kwenda wĩra wa ofici na wĩra wa nursing, na ngwĩciria no macio merĩ. Rĩu wĩra wa na lawyer. No rĩu wĩra wa saluni wonagwo ta wa andũ arĩa matarĩ athomu, tondũ rĩu nĩwamenya andũ matiatrainagwo, nĩ andũ a kũiga kanyamũ kanini ũguo mũndũ akanjia gũthondekera andũ. Ti wĩra wĩna discipline, ti wĩra wathiagwo college. Koguo nĩ wĩra wamenetwo mũno nĩ aciari. Ona my parents, aciari akwa, ndacoka gĩcagi ndamera nĩ wĩra wa saluni, manji gũtirĩ wĩra ũngĩ ũngĩruta, ngĩmwĩra hihi ũcio ndĩrona nĩguo ndĩwendete. Matiakenaga. Nyina wa ngari arĩ oho? Ndarĩ ho. Oh, pole sana. Nĩngiakwĩra ũmwĩre, nĩngiakwĩra ũmwĩre rĩu harĩa ũkinyĩte. Ĩĩ, no rĩu andũ aitũ arĩa tũciaranĩirwo nao meho, na no nao matiakenaga nĩ wĩra ũcio. No marĩ ho na nĩ mamwe nĩ mara Nĩ marakwĩrorera thaa ici. Na nĩ makenetio mũno tondũ wĩra ũcio nĩ ndahotire kuoya nona gwitũ tumĩte Trans Nzoia, tuge nĩ niĩ warĩ wa mbere gũka Nairobi. Nĩ ndathire ngĩoya andũ aingĩ mũno mũno mũno, ngĩmaruta wĩra wa njuĩrĩ, na anake angĩ ngĩmatwara college magĩka mawĩra mangĩ. Anake makĩoya anake magĩka rĩu mawĩra macio marutaga, na nĩ airĩtu ngĩmoya, na wĩra ũcio nĩ ũtũmĩte magateithia aciari ao, na ndigwĩciria kwĩ mũndũ wa family itũ kana neighbors a gĩcagi gĩa gwitũ ũtarĩ wĩra. Gĩcagi kĩanyu gĩtagwo atĩa? Chereng'ani. Chereng'ani. Ĩĩ. Ah, nĩ ndakuona. Rĩu rĩ, gũtuĩkaga atĩ anake anga nĩ mathondekaga njuĩrĩ wega gũkĩra atumia, nĩguo? Mũno. Nĩkĩ Anake hihi? Anake ũrĩa mombe nĩ mũtumia na mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa kũrera ciana, wĩna ciana, wĩna mũthuri, nĩ wĩna ma responsibility ma nyũmba. Wende kuria urumirio kuri rugo thaa cigana no mwanake ri oka wira-ini ni uguo koguo hakiri ciake a focus nĩ njuĩrĩ nĩ akumenya mũno gũkĩra mũtumia koguo nĩ makoragwo me creative gũkĩra atumia arabu atumia me nĩ marĩ bagabaga hanini mũndũrũme akũnyita njuĩrĩ akũseto nĩ mwanake meragwo hakiri ciao nĩ cia mwena ũmwe aseto nawe nĩwe no rĩu mũtumia nĩ wamenya haha na haha na atumia aingĩ mendaga mwanake tondũ anyita kĩongo gĩaku nĩ akũnyita hakiri ciake ciothe ci kĩongo-inĩ rĩu agũkũhe agũthondeka design njega mũno onokorwo nĩ ndwara ta rĩu wĩra-inĩ gwakwa nyandĩkĩte anake ta 20 kana 30 anake nĩo marutaga wĩra ũrĩa mwega mũno na nĩo me customer aingĩ. Saluni rĩu ĩrathiĩ kũrĩte rĩu gũtirĩ tu wakoraga atĩ no njuĩrĩ tu mũndũ arathondekwo ta tũhe services iria ciraneka wa mũndũ aingĩra salon rĩu thikũ ici ara expect kĩ? Okay, tuge mũndũ nĩ uma kũrĩa uma oka saluni au arenda gũthondekwo weaving kana enda gũkĩndwo njuĩrĩ harĩ airĩtu makoragwo me hau tũmatrainĩte oke amũria atĩrĩrĩ ĩ ndwara we nĩ wokũũria ndwara tarora ciakwa ũrĩa ihana akauga oh kweli ciakwa ti njega twakwa nĩ kũhitha ndĩrahitha tondũ ndĩrarora ciakwa ikĩhana rĩu nĩwona rĩu mũtumia akona he kweli thondeka ndwara ĩ magũrũ akaona ĩ kweli akĩrwo magũrũ maya maku matihana wega tũrenda tũmeke massage agathondekwo akĩrwo rĩ ithuĩ gũkũ nĩ twĩkaga reflexology mũndũ no aume hau atige ta 20,000 nake nĩ ekũigua wega wega mũno na mũndũ angĩmenya wĩra wa gũthondekwo ndwara kana amenyere gũthondekwo njuĩrĩ ndatigaga tondũ ndendaga gũcoka ũguo ahanaga rĩu athiaga to another level tondũ mathondekagwo kaigania andũ acio matinathondeka wega. Okay, rĩu customer aingĩra saluni rĩ nĩ twendaga ũkagiria kũmenya nĩ atĩa arenda mũno na mũno ũgakorwo na mbica wenda tondũ wahota kũmũthondeka kĩndũ akorwo ũguo tiguo endaga okorwo nĩ makeups nĩ tũthondekaga nginya makeups tũmagĩthiĩ wedding yoga show rĩu na makeups icio rĩu ũkamuonia no he mendaga ingĩ cicauti mũno angĩ matirenda ingĩ cioneke mũno angĩ arenda ikorwo ĩ light ũkamuonia mbica tondũ wahota kũmũthondeka akorwo we ũna ũrona ĩ njega no we ndarenda ũkamuonia mbica cia njuĩrĩ cia makeups cia ndwara waiganĩra na mbica ĩyo rĩ ũkamwambĩrĩria. Muoroto wa tabarĩra ĩno itũ ya Inooro rũcinĩ makĩria mũthenya wa gatatũ rĩ nĩ gũkũngũĩra atumia arĩa mekĩte maũndũ atumia arĩa mahotanĩte tũgakorwo tũkĩmakũngũĩra tũkona mũndũ ũcio ekairĩtu kanini ũrĩa aoka toguo rĩu we wanjĩtie kairĩtu kanini ũgoka ũgakinya haha ũngiuga nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia succeed rĩu Kenya ĩno tũrĩ thaa ici? Okay, kĩrĩa kĩgĩtũma tuge nĩ passion kwenda wĩra kwenda kĩrĩa gĩothe ũrĩ kwenda wĩra ũcio ũraruta tondũ ta rĩu ingĩenda wĩra ũcio ndĩrenda mũno wa njuĩrĩ rĩ kana nyende wĩra ũcio ndĩrenda wa kwendia nduka kana kwendia nguo rĩ wende mũno the more wenda kĩndũ the more Ngai akuongagĩrĩra skills. Tũrĩ tũrĩa twĩ mũciĩ na anake arĩa me mũciĩ tondũ wanjĩra kwanja anake ona nĩo marendwo mũno rĩ kaĩ future ya beauty gũkorwo ĩrĩ mwena wa anake nĩ nene mũno mũno tondũ rĩu nĩwona ta rĩu ndĩrarĩ gĩcagi weekend ndĩrarĩ na kũu Kitale tũrarĩ na function nene mũno na atumia arĩa marũkĩte function ĩyo ũkona gũtirĩ mũndũ wĩna gĩtambaya othe nĩ mathondeketwo njuĩrĩ na nĩ mahakĩte ndwara koguo nĩ ndĩrona angĩ agĩkorwo o mũndũ Kenya imagine Kenya twĩ 40 million o mũndũ wothe nĩ athondekagwo njuĩrĩ rĩ koguo industry ya njuĩrĩ ĩrathiĩ ĩnenehete wega mũno. Ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna Esther Wangari. Esther Wangari nĩwe mwene Beauty Point na okĩte tũmũkũngũĩre arĩ ta ũmwe wa atumia anini arĩa magacĩrĩte thĩinĩ wa wonjoria na nĩngwenda kĩũria gĩaku kana ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa wĩnayo kũrĩ Esther ũndũmĩre kũgerera Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji. Esther anini nake tondũ tũmũkũngũĩre etangatha hotani mũthenya wa gatatũ ũkoragwo wĩ wa kũririkana atumia nĩ mekwenda maheo hinya onao nĩgetha mahote gũkinyĩra arũme ona gũtuĩka andũ aingĩ maraiga atĩ nĩ maigananire rĩu nĩguo rĩu biacara kwĩna thĩna wa gũkorwo mũndũ mũtumia kana gũkorwo mũndũrũme wanjĩrĩria-inĩ wa biacara kana ũruti wa biacara-inĩ kana wonjoria-inĩ in general rĩu icio nĩ maiganaine ndũngiuga atĩ mũndũrũme ona atumia ũrĩa ndĩrona rĩ atumia nĩ mararuta wĩra wega mũno gũkĩra arũme tondũ mũtumia okorwo nĩ wĩra biacara ambĩrĩria rĩ matispendaga mbeca nyingĩ ona ũngĩthiĩ gũkũ taũni wone arĩa atumia maumaga wĩra magathiĩ bar kũhũthĩra mbeca nĩ nyingĩ tondũ mũtumia arenda a save Niguo agathomithia ciana, niguo agakorwo na ũtũũro mwega. No mũndũrũme ona tũbeca tũnini nĩ athire kuonia arata ake ũrĩa na mbeca nyingĩ. Rĩu atumia wa save, the more wa save, the more wĩra waku waramia. Okorwo karumu kararĩ kanini, kongerera karumu gaka kanenaneha. Ũguo atumia thikũ ici me mbere mũno. Ona wakĩmakia atĩ wacĩvire 400,000 kahinda ka mĩaka 7 nĩ wĩra wa saluni. Andũ aingĩ maigaga wĩra wa saluni ndũrĩ mbeca. Wĩra wa saluni wĩ mbeca. Wĩ mbeca tondũ nĩthomithĩtie ciana, first born nĩ graduate, second born areka medicine, na othe magĩthomeire private schools. Andũ arĩa nyandĩkĩte wĩra akwa, ciana ciao ciothe thomagĩra private schools. Tarĩu wandĩkĩte andũ aigana thaa ici? Andũ 80. Wandĩkĩte 80 people. Na we warĩ wa kwandĩkwo gũthambia tũtaurũ. Nĩkĩo tũragũkũngũĩra. Ĩ thukuru ĩna arutwo aigana? Cukuru ya Beauty Point twĩna arutwo 200. Koguo no uge nĩ Ngai nĩakũrathimĩte. Nĩ Ngai, nĩ Ngai. Na no ũhote kũmĩrĩria mũtumia ũmwĩre wothe ũrakuona thaa ici atĩ hatirĩ handũ atangĩkinya? Gũtirĩ handũ atangĩkinya. Na gũtirĩ wĩra ũtangĩruta mũndũ handũ. Ngũrie kĩũria. Atĩrĩrĩ, haha rĩu thikũ ici nĩkĩ kĩratigia mũndũ oka saluni? Nĩ ga-style karĩkũ karatigia? Okay, saluni rĩu mũno nĩ weaving. Nĩwona ĩno ĩtagwo human hair. Nĩ njega tondũ mũndũ amenyaga atĩ human hair na rĩu rĩ nĩ human hair nĩ kuga yarĩ ya mũndũ. Ta rĩu yarĩ ya mũndũ no ĩmĩgereire macini-inĩ ĩkathondekwo ũndũ ũngĩ ĩgekĩrwo chemicals. Na nĩ njega tondũ ta rĩu nĩwona ũranjĩtire ira. Rĩu gũtirĩ ũndũ njĩkire no kũmĩcanũra na gũka. Rĩu koguo ndĩrakũrĩrĩra narua mũno na kwĩ raini ingĩ ciumaga haha injeke igathiĩ itunguhĩte. Icio nĩ ndĩrona ikĩendio mũno nĩ atumia tondũ maurĩrwo itirathũka. Arabu ũngĩũka salon ta Beauty Point, types cia gũthondeka njuĩrĩ ta 100. Nĩkĩo wona no mũhaka tũthomithagia andũ 7 months. Nĩ wamenya gũthondeka njuĩrĩ, nĩ wamenya kũ weave, but nĩguo ũmenye types cia weave ici ciothe no mũhaka wikare wĩ under a person, wĩ under mũndũ ũngĩ arakomenta ta mĩaka 2. Gũtirĩ wĩra ũtarĩ mathĩna maguo, gũtirĩ wĩra ũtarĩ challenges ciaguo. Wĩra ũyũ wanyu wĩ ta mũtumia wĩ biacara-inĩ, nĩ challenges irĩkũ ũragerera? Iria tũthiaga mũno nĩ andũ a wĩra tondũ nĩwona saruni, wĩra wa saruni gũtirĩ mũndũ ũtangĩiga. Nĩwandĩka mũndũ, nĩwamwĩkĩra marketing, nĩwamũruta wĩra, nĩwamũhe thiri ciaku ciothe cia skills cia kũruta wĩra. Ona customer nowe ũramũrehera, customer ciaku nowe ũramũrehera arĩa auma cukuru ndarĩ na customers. Koguo mwethere ũmwĩkĩre marketing, ũmwethere customer ũkĩmũheaga, ũcoke tondũ nĩ auma cukuru rĩ, ũmũrĩhe mũcara ta mwaka mũgima, atũkũrehagĩra hathara. Hĩndĩ ĩrĩa amenya wĩra wega piũ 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 mĩaka 3 ĩna customer mũthenya ndarahurũka rĩu ena customer ciaku wona nĩ ararĩrwo raini, akwĩra Esther ndĩrenda gũtiga wĩra. Rĩngĩ magathiĩ ta 10. Wĩra ũcio ũcoka ũgathiĩ na thĩ biũ. Rĩu ningĩ mbeca iria ciothe ningĩ angĩkorwo atumia nĩ mara succeed tondũ mũndũ enda ciringi athiaga agasave akaiga handũ cia ũtukũ mũru. Tondũ rĩu tũrĩa wigĩte tũgũteithĩrĩria ningĩ woe airĩtu angĩ ũmatrain mamenye wĩra, na hĩndĩ ĩyo ũramatrain hathara ũrathiĩ. Esther kaĩ ũrenda gĩtĩ gĩa ũteti? Ndona wandĩkĩte andũ 80 acio no magũthure MCA. Ũrenda gĩtĩ gĩa ũteti? Ndingĩenda tondũ wĩra ũcio nĩ ndĩwendete mũno. Ndingĩenda wĩra ũngĩ tiga wa njuĩrĩ gũthomithia na ngĩona andũ magĩthondekwo njuĩrĩ. Ta rĩu Beauty Point, ngĩũka Beauty Point nĩngwĩrire ndĩkairĩtu kanini ndakuona andũ athaka, andũ mehumbĩte wega, ũkona ũtinda ũkĩona atumia makĩingĩra saluni, atumia athaka. Rĩu that is what ũguo nĩguo nyendete. Atumia aingĩ makĩingĩra makauma marĩ athaka, magakwarĩria, mũgatheka nao, ũkamwĩra ũtũire atĩa. Gĩtũmaga mũndũ ona mũndũ ndangĩkũra tondũ mũndũ akoragwo every time nĩ mũkenu tondũ atinda ũgĩtheka na andũ, na andũ ũndũ moĩ ndũĩ ũrĩa mahana na kũu thĩiniĩ, but no ũrona mũndũ mũthaka wamũgeithia wamũkenera, wona rĩu joy ĩgatũma ona ndũngĩnyitwo nĩ stress. Ũkaigua ũkenete mũno. Ũkenete. Arũme rĩu nĩ mokaga saluni? Mũno nĩ mokaga tondũ rĩu nĩ tũrĩ na kĩnyũthi. Kĩnyũthi nĩ twandĩkĩte andũ ta 10 na ta 10 na rĩu nĩ marĩ saluni yao. Nĩ mokaga na arũme thikũ ici nĩ mokaga magathondekwo manicure, magathondekwo ndwara, makamassage gũkũ moko na magũrũ, twĩna ma massage room. Na moka makahakwo cutex colorless, matihakagwo teno yakwa, mahakagwo colorless. Tondũ ona mũndũ wĩ hĩndĩ ĩrĩa obici kana ũtaũ ndĩona wĩ mũthaka, ũthiĩte ũgekwo manicure, ũgathambia ndwara icio ciaku, ndĩona nĩ thambie wega. No ndikĩhakĩte. Ndarĩ ndĩramenya ũrarĩ handũ saloon. Ndĩthire kwĩnyanĩka. No Kamau nĩ, Kamau nĩ ngwenda oke. Ah, no mwĩre, mwĩre oke. Moka makamacanjio makagĩra, ũkona na mũndũ ũcio. Tondũ na tũirĩtu tũrĩa tũnini, ona okorwo nĩ mwanake enda kũhikania kana MCA kana ũ kana MP, nĩenda kuona mũndũ mũthaka ũgĩthiĩ gwĩka marketing cia ndĩrenda gũtuĩka MP, andũ nĩ mendaga kuona kĩndũ gĩthaka, ti mũndũ mũhũrĩkangu ũguo. Arabu woka rĩu ta rĩu ũngĩũka Beauty Point, ũke mũndũ ta rĩu nĩtuoya tũirĩtu tũngĩ kana anake maumĩte na kũu icagi-inĩ, andũ a andũ ahunyũku, andũ ũthiũ ũcokete na kũu thĩinĩ, andũ skin. Tondũ nĩtwĩraga andũ nĩtũgũgũthomithia ũrĩa ũkũ ũkũnguru mwĩrĩ, tiga ona gũthondeka njuĩrĩ, ũrĩa ũgũtũma ũthakare, apart from ndwara na njuĩrĩ, ũrĩa mwĩrĩ waku ũkũnguru. Nĩtũgakwĩra ũrĩa ũnyuaga maĩ, ũrĩa ũrĩkaga nĩguo ũthakare. Koguo maũndũ ta macio. Maũndũ ta macio nĩ ya. Reke ndore ũrĩa andũ marauga, nĩ andũ nĩ makĩaragia nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Mũndũ ũgwĩtwo Kenya SMS ndũmĩrĩri nĩ ngũmĩrĩte manyandĩkĩre. He mũndũ ũranjũria ũrĩa eretwo Anakrit wa Ngai Geithia Esther, no mũri kana nĩ arĩ branches nja ya Nairobi? Ĩĩ, haya, mũndũ, he mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ, etagwo Betty wa Cuka, no ende we wĩ ngatha mũgeithie, no mũrie kana nĩ marĩ rũhonge Thĩka, kana nĩ marĩhagia atĩa mũndũ akĩenda gũthoma mĩeri 7? Okay, o kosi ĩno ĩthiaga mĩeri 7, na mweri nĩ 10,000. Koguo O mweri 10,000? Mweri 10,000. Koguo nĩ 70,000 ũnine course, na gĩkũrĩ 10,000 twĩtagia cia uniform, kĩ 80,000 nĩ ũrĩkĩtie wĩra wa course ya hairdressing. He mũndũ ũranjĩra etagwo Lois Njuguna, arĩkia thukuru endaga gũgatuĩka salonist, aciari ake makĩrega. Rĩu angĩka atĩa? Angĩra aciari na aciari, tarĩria aciari arĩa It marona depends wega. nĩ wa mĩaka igana. Angĩkorwo mĩaka yake ndĩthiĩte mũno rĩ, gũtirĩ mĩaka ũtangĩthomera hairdressing, tondũ ũngĩona ona ta ma MP kana andũ aya maumĩte maobici maya manene manene rĩ, othe mokaga, tondũ wĩra ũcio nĩ mũndũ nĩ enjoyaga akĩruta rĩ. Ũngĩona atumia maumĩte maobici manene mokaga makaiga saloon kana boutique. Koguo gũtirĩ age ũtangĩthomera na gũtirĩ wĩra age ũtangĩiga. No ũcio maigaga mena 50 years, 55 years, maritaya, tondũ mũndũ arenda, tondũ nĩ aritaire rĩ, na ndarenda gũikara nyũmba rĩ, arĩkaga atĩ kũna mũndũ nĩ saloon nĩguo ndakanyitwo nĩ stress, handũ arĩthiaga agatinda agĩtheka na andũ, na nĩ kuona ũtũũro na ekuona income. Koguo gũtirĩ age mũndũ atangĩthomera. Mwarĩ wa mũthenya ũguo ũrĩa aiga, mwarĩ wa mũthenya ũranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndetĩkania na Esther, rĩrĩa nderire my mom ndĩrenda wĩra wa salon, anjĩrire wĩra ũcio nĩ wa maraya, no nginya ingĩaũrutire nĩgetha ndĩmũ prove wrong. Okay, tene nĩ wahanĩragio ũguo, no ũrĩa ngwenda kuga, ona njĩre anake arĩa menda kũhikia, mũndũ akiuga atĩ ndikũhikia mũirĩtu wa saloon. Ta rĩu Beauty Point, waingĩra wĩra rũcinĩ rĩ, lunch marĩagaga kũu thĩiniĩ, gũtirĩ time ya gũthiĩ lunch, tondũ rĩu wathiĩ lunch customer nĩ egũka akwa Na rĩngĩ akwage. ndarĩ ranji nĩguo nake free. Nĩguo aroka. Koguo mũirĩtu aingĩra wĩra rũcinĩ rĩ, ariumĩra wĩra thaa 2 cia ũtukũ. E mũnogu. E mũnogu, kana umĩre wĩra 6, depend. After 6 rĩ, angĩona mũndũ ndarĩ na client, customer 6 rĩ, nĩ mainũkaga. Koguo agĩkorwo atinda wĩra-inĩ, egũthiĩ wĩra ũcio kũhũra ũmaraya thaa cigana? Yeah. Yaya mũndũ ũretwo No nĩ Marion. gwĩthiaga na kũrĩa mũndũ aumĩte, kana he mũndũ ũngĩgĩthomera saluni na ndarenda wĩra ũcio, nĩ mũndũ wĩna mĩtugo mĩũru acio. Rĩu gũtirĩ wĩra ũtarĩ mĩtugo mĩũru, ona maobici nĩ gũkoragwo na woici. Mũndũ aruta wĩra wa obici nĩ ekũra na agathiĩ maũndũ mangĩ, no wĩra wa saluni ũrĩa nyonaga mũndũ aingĩra wĩra nginya hwainĩ. Marion Jackson aranjĩra atĩrĩrĩ, Esther Wangari, Beauty Point is my role model. Ngai akwararamirie mĩhaka na irathimo ikurĩre ta mbura. Amen. Haya, barikiwa sana. Nĩ mũndũ ũretwo Charles Wangeci wa Kĩnyua. Mũndũ ũgwĩtwo nĩ cianjia gũka nyingĩ rĩu, rĩu ũmenye weherie ĩmwe, ciũkaga ciothe hamwe hamwe. No reke thome cigana na kuma gwĩ Kamau. Madam Esther, Ngai akũrathime mũno, wĩ my role model. Na mũndũ ũngĩ akanjĩra etagwo Joyce, njĩra etagwo atĩa ũyũ? Aranjĩra etagwo Joyce Thuo, ũyũ arakwĩrora e Dallas. Akaiga atĩ my friend Esther, mũgeithie mũno, nĩ arakwĩrorera kũndũ gwĩtagwo Dallas, Dallas. Texas. Nĩ my friend. Etagwo Joyce Thuo. Nĩ ndĩmũĩ, my Ĩĩ, friend. ũcio arakwĩrorera arĩ kũu. Yeah. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Kamau Kamau Maina wa Mahuria araiga atĩ onake nĩ arakenio mũno nĩ ndereti ĩyo yaku na makĩria kũmĩrĩria andũ makona atĩ gũtirĩ handũ mũndũ atangiuma. Rĩu we harĩa ũkinyĩte thaa ici rĩ, ta mĩaka ũrona nĩ atĩa ũngĩ rĩu ũngĩka, tondũ ũkinyĩte thukuru ũgathomithia andũ, wĩra ũcio waku nĩ wakinya rĩu nĩ ũkinyĩte harĩa tugaga nĩ gacũmbĩre atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka? Ah, ũrĩa ndirona ta ingĩenda wĩra ũngĩ. Nyendete wĩra ũcio ndute nginya end, tondũ andũ arĩa tũthomithĩtie in this country nĩ aingĩ mũno, tũkamenta andũ, arabu ũhoro wa kuona no waruta mũndũ gĩcagi-inĩ ona nĩanja gũcanũka, nĩanja gũthakara, nĩagĩra, nĩacenjia mũtũrĩre, nĩ ũngenagia mũno. Koguo ndirona ta ingĩruta wĩra ũguo. Ũrĩa nyendaga nĩ kwaramia wĩra ũyũ wakwa wa salon na wĩra wa cukuru. Ciũria ingĩ cia mũico. Florence nĩkĩ aroria atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio nĩaroneka nĩendete wĩra wake, no asponsor mũndũ ũtangĩhota kwĩhota athomere wĩra ũcio wa beauty? Tuge kairĩtu kena kũu gĩcagi gatirĩ rĩngĩ na aciari, kana ona kena aciari matehotete, no ũteithie kairĩtu kau gathomere wĩra ta ũcio? Nĩ tũsponsaga paia, nĩ tũsponsaga andũ ta 10 tũkamarĩhĩra, no harĩa arehe challenge nĩ harĩa megũikara, tondũ rĩu mũndũ no enda kũmũ-sponsor, ndarĩ na handũ egũikara, ndarĩ na mbeca cia kũrĩha hostel, tondũ ndingĩhota ndĩmũrĩhĩre school fees na ndoke ndĩmũrĩhĩre ha gũikara. Hagũkoma. Koguo angĩkorwo Ena handũ, kana na acarie kwa mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina. Ikare na amũheage transport. Nĩ Nairobi no mũhaka ũhũthĩre transport, amũhea transport cia gũka. Acio rĩu Ekinyia hau thukuru-inĩ no ũmũhe no ndĩmũhe sponsorship. Na nake oke harĩa tondũ every year tũspaga ta 10. Okorwo ti ũguo rĩ, nĩ mathiaga kwa ma kaunti mao, magathiĩ kwa CDF, aingĩ mũno nĩ mokaga, angĩ nĩ mathiaga kwa NGO na nĩ marĩhagĩrwo. Ta rĩu student aingĩ tũrehagĩrwo ma NGO, ma CDF, tondũ twĩ registered. Cukuru itũ nĩ registered, koguo agĩthiĩ kũu twĩ registered nĩ mekũmũrĩhĩra na nĩ egũka, na harĩa marĩhagĩra mũndũ hostel na makarĩhĩra mũndũ hair dressing. Gĩa mũico kamĩra kamwe gakũrĩtie, tondũ nĩ njũĩ kamwe gakũria kana we no oke salon. Kĩtu Mũgamaina araiga atĩrĩrĩ, nĩendete mũno ũhoro wa beauty, no athire ũguo agĩtuĩka lecturer, no hakiri ciake irĩ o kũrĩa kwa beauty. Rĩu mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Athiĩ na mbere na lecturer, lecturing, no rĩu arĩkia hĩndĩ akĩigua nenda kũritaya rĩ, ndakwĩra wĩra ũndũ nĩ mĩaka. Kana No, okay. Kana arĩkia gũthomithia hwaĩ-inĩ agoka agathoma. Oka part time. Oka part time hĩndĩ atarĩ kũu rĩ, no ige saluni yake aside, tondũ hĩndĩ ya kũritaya no agatũkora. Na wanjĩra passion ndĩthiraga. Ndĩthiraga, tondũ rĩu nona ndĩna mĩaka almost 27 years wĩra-inĩ ũcio. Na no nyendete. He customer ndathondekire mĩaka 20 mĩthiru, okaga kauga, "Ĩhi, niĩ ndigũthondekwo nĩ mũndũ, ndĩrenda Esther." Ũgetwo obici. Ngaruta ngekĩra na ngamũthondeka ngakena, ngĩka haircut, he style ĩngĩ ĩtagwo haircut, ũketa njuĩrĩ na haha thutha, ngamwĩkĩra colour, mũndũ ũcio agakena na niĩ ngaigua ndakena, na once ndamũthondeka nĩ lanaga something, ngabundithia aya angĩ. Kamau. Ĩ, Njoroge. Nona ũrĩa ndwara rĩ irathondekwo. Yes, Ũguo nĩ gũthiĩ wĩra-inĩ wa Kang'ethe. Wega. Ndwara ithondekwo ũũ. Oh, ĩrĩa nuthu. Ndona ũrĩa ithondeketwo, ndiramenya rĩu ĩno ĩtagwo atĩa? Ĩno ĩtagwo gel. Gel. Gelling. Ta rĩu mũndũ ũrĩa ũtakũraga ndwara rĩ, tũtũheaga tũkoragwo na tũtwara tũturu tũtakũraga, tũturu. Marĩaga ndwara, ũke Beauty Point ũhakwo gel, ndwara ici ciaku itiakũraga. Wahakwo ndawa nĩ gũtinia ndinĩtie, ciraihaga biũ, tondũ nĩ kũma ciũmaga. Rĩu kũrĩa ciuma cikanjia kũraiha, tondũ he nyamũ tũhakaga ĩkagucia ndwara na Na rĩu thĩinĩ rĩ, na ĩkahanden. Gũkũ mbere ndĩrona kwana rangi wa thahabu. Ah, rangi Ũkĩ ũyũ nakuo nĩ rangi mũtune. Ũyũ nĩ mũtune, ũyũ nĩ wa gũthakaria mũtune. Ah, ũyũ wa thahabu rĩ, nĩ nyendete kũringana na ũrĩa mũndũ endete. Wa thahabu nyendete tondũ wa rĩ, ring yakwa nĩ thahabu na earrings ciakwa nĩ thahabu. Rĩu nĩ kĩndũ gĩa kũmatch earrings na ici bangles. Kabisa. Yeah. Rĩu rĩ, Esther, thengiũ nĩ ũndũ wa gũgĩũka. Njuĩrĩ nayo nĩ ĩrĩkũ ĩno? Ĩno ĩtagwo human hair, nĩ twendagia Beauty Point na nĩ njuĩrĩ njega, tondũ ĩno no ũgũre human hair ta rĩu ĩno, nĩ ithatũ na ĩmwe nĩ 4500. Ĩno nĩ Mũndũ ũmwe? Ĩno nĩ 15,000, na njuĩrĩ ĩno no ũmĩkĩre, ũmĩrute, ũmĩkĩre rĩngĩ ta mĩaka ta 2. Ah, koguo ũkorwo ũcĩthĩte mbeca nyingĩ. Mbeca nyingĩ mũno, tondũ rĩu ta rĩu ũgũrĩte rĩ, ciki ndĩmĩrute, ndumwo rĩngĩ, ndĩmĩcokie o ũguo. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, indo iria mũhũthĩraga no thaka inyuĩ atumia, nĩ cikoragwo na Effect. gũthũkia mwĩrĩ Ah, thutha-inĩ? Tondũ angĩkorwo niĩ ndĩ njikarĩte industry-inĩ ĩno kuma ĩrĩa ndathomire mĩaka 28 kana hakuhĩ mĩaka 30 rĩ, na arĩa twambĩrĩirie nao rĩ, na ndirĩ ndona mũndũ mũrwaru rĩ, koguo ndigwĩciria wĩna ife. Atĩrĩrĩ, ũrutĩte wĩra ũyũ mĩaka mĩaka 30? Mĩaka Wĩra wa 30. ũthaka. Wa ũthaka. Na Mĩaka 30. Mũndũ agĩkũrora ndara. Mĩaka mĩrongo, mwaka wa 90. 1990. 1990. Ĩyo nĩ mĩaka 26. Mũndũ agĩkũrora ũguo arona wĩ kairĩtu kanini. Ĩĩ, Na nĩ. in fact andũ angĩ mangĩũrio rĩ, kairĩtu kau kũrehete studio nĩ gaku. Ngwĩrire wĩra ũyũ rĩngĩ nĩ wendete na nĩkĩo ndaugire ndikaritaya na ndikawenda ndikenda wĩra ũngĩ rĩ kwĩ stress. No na rĩu ta rĩu thaa ici ĩ wahota gũkorwo gũtirĩ mũndũ ta stress cia mũciĩ, rĩngĩ gwaku nyũmba nĩ mũrũire na mũthuri waku kana wona mathĩna mangĩ na kuu barabara-inĩ, mũndũ akũgitĩra ngari-inĩ, ũgĩũka salon wakora mũndũ, "Hi Esther, ũhoro waku, ũtũire kũ?" Every the whole day ũtinda ũkĩgeithia andũ, ta njĩra kana nĩ ũgũkũra. Rĩu the Ndũngĩkũra nĩ heart, gũtinda wĩ mũkenu. Mwĩrĩ waku thĩiniĩ rĩ, ũkorwo wĩ mũkenu. The more wakena na kũu thĩiniĩ rĩ, the more mwĩrĩ ũtangĩgĩa Haya, wrinkles. rĩu rĩ Esther, kĩakwa kĩa mũico, wĩna thukuru na wĩna saruni na wĩna maũndũ mangĩ maingĩ magĩthiĩ na mbere kũu, nĩ twaigua nginya Njoroge nĩ agũka massage. Rĩu rĩ, ũhotaga atĩa kũmanage maũndũ macio mothe, kũmarũgamĩrĩra? Okay, niĩ nĩ Ngai, reke njuge nĩ Ngai mbere, tondũ nĩ ũkĩhete wisdom, tondũ ũkĩhoya ngĩũkĩra ũkĩnjĩra tu Ngai ahe wisdom ya kũhota kũmanage. Ndĩna managers, ndĩna manager wa hairdressing, ndĩna manager wa cukuru na ndĩna assistant managers. Koguo o mũndũ ndĩmũigĩte handũ position yake. Rĩu niĩ ngĩũka rĩ, o every time managers marandehera report ũrĩa gwatinda, arabu okorwo nĩ every 3 months kana every 6 months nĩ tũthiaga tũkanjia kũrora wĩra wa Beauty Point rĩ, nũ ũtara add value to this company. Tuona he mũndũ tũrehagĩra maũndũ merũ, ũyũ ndatũrehagĩra maũndũ merũ, ũyũ ndathiaga kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, ũcio no tũkamũcokia thutha, tondũ no mũhaka ũkorwo na andũ maramenya maũndũ. Andũ aya 40 wandĩkĩte othe nĩ atumia? Nĩ atumia na anake. Anjĩra anake nĩ maraheo wĩra mũno, atĩ nĩ mathondekaga njuĩrĩ wega. Nĩguo. Oh, thank you mũno, thank you Rĩu mũno, rĩ, Esther, nĩ kwanja gũthondekera anjĩrire andũ atĩrĩrĩ, mawĩra. na icio gũkĩnjĩraga tũtarĩ rĩera-inĩ atĩ arĩ cambiki waku mũno hĩndĩ ĩrĩa warĩ hagaria. Rĩu agĩthiĩ kũ, wathiĩ kũ? Rĩu anjokire gũkwenda gũkwagĩkena mũno. Thank you, Haya, thank rĩu you rĩ, mũno. nĩ ũinaga mũgithi, nĩ ũinaga nyĩmbo, nĩ ũdancaga? Oh, Aisha. Reke twambe twarie na Ciro. Twambe kũhurũka o hau. Okay. Haya, Ciro, kũhana atĩa?